Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Muthingi TV ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni na njira ya mwanya muno guku metha-ini ya Muthingi TV ari Mohoro Hwaiini niguo ngikumenyithia maria makihanikite na magikiyumiria itu litiganite guku bururi-ini wa Kenya no mbere ndaya matemo na mamwe maria tukuhaririirie ati passport ciothe cia cabithirio na ikiaga kuoywo ni iguteo ni uge wa minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki na maitha a mbirarũ anana kwirikana gukuona ni thutha wa ndege marahuthagira kuhura miriungo kugia mutino mwena wa Lamu uhuri moru wa kigina gucungirira murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ukinyaniria Ezra Shiroba gukanywira na ruhonge rwa magoti kuhuthira muigana wa ciringi milioni 40 kugathika mitambo ya sora kuhurana na garama ya iguru ya mahuthiro. Kuririkania tena ukinyitanira nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV televisheni ni Signet free to air na mohoro ma gukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuma mucii wa Nairobi guku mwena wa Lavington ninge kwa mukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhariririe ni ati minister wa ugitiri wa thiini ni Professor Kithure Kindiki ni akigenete county-ini ya Teso kana mwena wa Teso na county-ini ya Busia kuria akomithitie na njira nne cieko cia maabitha a borithi tia ihaki guku akiruta mukana kuri ogwothe gukorwo ukimenyekana kana gukorwo agikuruhania na ndeto ici akiuga ati ndagukorwo akirisa guoko kwa watho. Kindiki honia kana ni aruguririe county nini ya Teso ya gatagati ari ni hamwe na kwa mulo munini wa commissioner wa borithi mwena uyu mbere ya county no gukorwo ikirugurio ni Jack Orale. Ni ripoti tukihaririirio ni mwandiki Maina wa Mucwe. Hidi ya ishara yake kaunti-ini ya Busia, minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni amurire munini wa commissioner wa borithi wa mbere kaunti-ini ino na makiria akorwo akiruguria kaunti-ini ya Teso ya gatagati itemini ria kurehe motungata ma githirikari na makiria ma ugitiri hakuhi na aikari ni kuhetukira ciiko cia uhaguku wa ugitiri itura-ini riri ria Teso. Katika hii kuleta sub county mpya ni kuleta maendeleo karibu na mwananchi na huduma ya mwananchi ikue karibu na yeye, asiwe anatafuta nauli kubwa kwenda kutafuta huduma. Ona thegia wake kwiranira thirikari ni kurehe motungata maya hakuhi na muingi, Kindiki ni arutite mukana muhiu kuri maabitha a borithi na makiria aria mamukagira mahaki guku akiuga ni magutacukirio makinya mahiu make watho kuona uigiririki wao ni gutungatira muingi na njira ya waragania. Kumekuwa na matatizo kidogo ya kiusalama, tunajaribu iwezavyo kudumisha usalama katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Kuna uhaguku wa ugitiri gitaro-ini giki wiyumiritie kumana na wagi wa mawira. Riu minister uyu wa ugitiri wa thiini augite tiri mundu ugwitikirio kuhagura ugitiri na kuheana gitumi arita kwaga wira, akiuga ici ni itumi itari na nginyaniru. Lakini vile tunaendelea kutafutia vijana wetu nafasi za kazi, lazima tuimize ya kwamba ukosefu wa kazi sio leseni ya vijana wetu kuingia katika uhalifu. Makiria Kindiki augite aikari a Teso aria matari na ifade cia kumataura ta aikari a bururi uyu, thirikari ni kwanjiriria tabarira ya kumaha ifade niguo matige kuonekana ta matari aikari a Teso. Kuna wazee wetu na vijana wamepata matatizo, wake zao wamekawia bila kupata vitambulisho vya Kenya. Mimi nataka niamrishe watu wote ambao wameolewa hapa Kenya na inadhibitisha kupitia machief wetu na assistant chiefs na viongozi ya kwamba wameolewa hapa Kenya, wameishi hapa Kenya, wapate vitambulisho vyao bila matatizo yoyote. Arikiririe na kwirira aikari aya ati Teso ni kugia na gicigo kingi na makiria kuria Teso ya muhuro hari no itemini ria kurehe hakuhi motungata ma bata kuri aikari guku akiranira ica ikuhi. Mutongoria wa bururi Gitari William Ruto ni agwika ishara riake guku Teso niguo kurumbuia makiria aikari a mwena uyu. Katika muda wa wiki 2-3 tutakuwa na division 2 hapa. Kutakuwa na division iliyoko sasa ya Amukura na vile vile tutakuwa na Lukolis division ambaye tutafungua tuweke ACC
lakini kwanza tumalizie ofisi na tuweke furniture ndio nirudi hapa kufungua na kuleta ACC. Haduine ha Muthingi TV riakwa ni Maina wa Mushwe. Maina wa Mushwe ni tondu wa riboti iyo njega tugitigane na icio tukihiuka nginya kuria mwena wa gicua-ini nĩ ati maabitha a mbirarũ 8 nĩ mekoirwo gũkuana nĩ thutha wa ndege ĩrĩa maragĩkoragwo makĩhũthĩra kũhũra mĩriũngo gũgĩkorwo ĩkĩgwa kana kũgĩa mũtino na kũgwa kũrerĩkana maabitha aya mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mĩriũngo rĩrĩa ndege mũthemba wa helicopter ĩrĩa marakĩrĩ nayo yatuĩkire kana marahũthagĩra ĩragũire mwena wa Lamu nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwaria wa rũhonge rwa mbirarũ Brigadier Zipora Kioko ũrĩa ugĩte atĩ mĩriũngo ĩno ya kuhamurithia mitoi cia Al-Shabaab kuma na makeria mutito-ini wa Boni. Tugakiendithĩria ona famĩlĩ cia acio maragĩkorirwo magĩkua tugakĩmendithĩria thayũ oro ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe kuona atĩ nĩwakĩũrwo nĩ njamba cia ita. Tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩrongoreria ĩngĩ na nĩ atĩ rũhonge rwa Communication Authority of Kenya nĩruo CAK nĩrwamũrĩte Christopher Wambua arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda na nĩ thutha wa gũkorwo kana makĩrũgamia wĩra kwa ihinda ũrĩa ũrakĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiroba ekũirwo gũkorwo aungumania kana mamwe ma mahĩtia marĩa ekũirwo nĩ ungumania ũmwe na ũhũthĩri mũũru wa mbeca na kũringana na riboti kuma bodi ya kana ya rũhonge rũrũ maugĩte atĩ kana maugĩte atĩ tarĩki 8 nĩrĩo maĩkorirwo magĩtacũkia kana magĩkinyanĩria ikinya rĩrĩ ũrĩa gũkorwo makĩrũgamia kwa ihinda mũrũgamĩrĩri ũyũ ti Ezra Chiroba. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Communication Authority of Kenya Ezra Chiroba nĩ ahamũrithĩtio nake Christopher Wambua wamũrwo nĩ bodi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mĩrĩ wa Mbũi arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ na nĩ kũhetũkĩra riboti ya gĩikaro kĩao kĩrĩa gĩekĩkire tarĩki 8 mweri-inĩ wa kanana. Thutha wa ũthuthuria bodi yendekithĩtie kũhetũkĩra riboti yao gĩtũmi kĩnene gĩa kũmũhagũra Chiroba arĩ nĩ ta kwaga kũrĩha thirĩ wa mũigana wa mirioni 28.9 wa thirĩ wa nyũmba cia ũikaro cia aruti a wĩra hatarĩ ũthũrimi na ũhetũkia wa kandarathi, kũhetũkio kwa mirioni 364.8 cia gwĩka mogarũrũku nyũmba-inĩ cia ngombo cia aruti a wĩra hatarĩ wĩira wa kuna nĩ irabatara mogarũrũku arĩ nĩ hamwe na gayana ya gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa kandarathi ya indo gatagatĩ ga thirikari na igithia kĩũmbe ũkĩonekana ta ũhũthĩri mũũru wa mahinya ma wabici yake arĩ nĩmo mamwe marĩa matũmĩte Chiroba hamũrithio. Riboti ya bodi ya ũthũrimi wa mathabu arĩ nĩ hamwe na kwĩgita kuma kũrĩ mogwati na ĩrĩa ĩrahamũrithirie Chiroba kuma wabici-inĩ ĩno kumana na ũhũthĩri mũũru wa wabici na kĩgĩna ona thengia wake kwambĩrĩria kuma gĩkĩro kĩa mũrũgamĩrĩri wa ngathĩ ya thĩ nginya gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu Christopher Wambua nĩwe wamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rũrũ. Kĩribotera Muthingi TV riakwa nĩ Maina wa Mushwe. Macio nĩ mathĩna ma Ezra Chiroba na ũrĩa wakorirwo agĩtungata nginyagia rũhonge-inĩ rwa IEBC kũrĩa nake agĩkorirwo agĩtigithio wĩra. Tũgĩtigane na icio na nĩ atĩ rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkĩambĩkĩte mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mahũthĩro na nĩ kũgerera mũbango wao wa kũgathĩka mĩtambo ya solar na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na thĩna wa thitima na ũrĩa ũkoragwo ũkĩgomera na njĩra nene magoti maingĩ. Kũringana na kamishina wa rũhonge rũrũ rwa magoti ũĩkaine ta Evelyn Olwande augĩte atĩ magoti maingĩ nĩ makoretwo na mathĩna ma thitima ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire gũkorwo magĩtacũkia ikinya rĩrĩ na kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrongoreirio gũkorwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 40. Have the exact figure right now, but I know we had set about 40 million in this financial year's budget to have solar, to power the courts around the country with solar. And we have also made, we are making plans for the supplementary to ask for about 100 million. But generally, as a commission, the committee of the commission has made the resolve that we should move away from generators to clean energy. So that is the intention. And in order to make it faster, to expedite it and to make it more efficient, we are seeking funds and devolving the procurement of those equipment to the individual courts to be able to source for them. As Chair has rightly pointed out, we continue to struggle financially
It is not a secret, the financial status of the judiciary, but we try our best within the resources that we have to take all these issues in chewable bites so that we can address, we can prioritize and see what can we... And the prison authorities. The major challenge was congestion. And following our meetings, we've been able to initiate review of sentences as a committee. The courts have looked into the reviews and review of bail and bond terms for prisoners. Managed to make an initiative. Tugetigane na riboti iyo igie unyihia wa garama magoti-ini tukirongoreria riboti ingine ni ati Minister wa ugitiri wa thiini no Professor Kithure Kindiki ni akiugite ati passport iria ciothe ciagikorirwo igicabithio na ikiaga gukorwo ikioywo ni ene ni cigwikorwo cigiteanirio. Minister wa ugitiri wa thiini augite ati passport iri 47,574 nicio ciakorirwo ikirutithio kwa ihinda ria mieri 3 uhoro kana hari murigo wa passport 120 citarutithirio hau kabere aritie thutha kana ari thutha wake magũgĩkorwo akĩarĩki a mohoro kũrĩa nyũmba-inĩ ya Nyayo House na kũrĩa wabici nene cia uthami ikoragwo cikĩrĩ kana cigĩkoragwo kuo. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ ti kana mũndũ ũĩkaine ti Chege wa Wanjohi. I am able to report, ladies and gentlemen, this afternoon that backlog, which was in the upward of 120,000 plus passports, has been technically addressed. It has been resolved. Thirikari ni onanitie kio kiayo hari kuhukia kaimana kigiriko kia muingi mihango-ini ya kurutithia passport. Thutha wa kurutithia passport 87,557 kwa ihinda ria mieri 3 kuringana na ndumiriri ya Minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Professor Kithure Kindiki akiariria andiki a mohoro nyumba-ini ya Nyayo muciĩ-ini munene wa Nairobi. We have in our possession here at Nyayo House and within the regional offices of immigration 87,574 passports which must be collected within 30 days commencing 25th of September 2023. Riu Kindiki ni atariirie ati thirikari ikuhuthira njira ciothe cia ukinyaniria niguo gucabithia notithi ya maritwa ma muingi aria mabatie kuoya passport ciao mihango iria ikambiriria tariki 25 mweri-ini uyu na notithi iyo iricabithagio o Jumatano ya o kiumia kwa ihinda ria thiku 30 niguo kuonania muingi uria ubatie kuoya passport ciao o muthenya. This is how we do it. Every week we are going to publicize in the media, in our website, the ministry website, the portal, the State Department for Immigration website, in our social media handles. Muingi uria utakoya passport ciao muthenya uria wagiriire ni makang'ethanirwo nao ni watho wa bururi kuona ni magatungio ihera ni undu wa kuhuthira indo cia thirikari uru hari ucabithio cio na nginyagia passport ciao citeanirio. In this regard, we shall apply Section 31 of the Citizenship and Immigration Act, read together with Section 5(4) of the Disposal of Uncollected Goods Act, Cap 38. Riu thirikari irigirirwo kugacirithia mihango ino ya urutithia wa passport makiria na gutigirira ati passport cirirutithagio kwa ihinda ria thiku 7 kana thiku 3 na iria cirabatarikana na ihenya cikarutithio kwa ihinda ria mathaa 24. We hope after the expiry of this RRI, we will be in a position to steady our new commitment going forward of the 7-day period by which makiria niguo kuhingia muoroto ucio kuhurana na ungumania kugura mashini cia kurutithia hamwe na kuongerera aruti a wira nimo maundu maria mang'ethanirwo namo. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho Chege wa Wanjohi nĩ tondũ wa riboti iyo njega ĩgiĩ ũcabithia wa passport. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga
na nĩ atĩ ngucanio cia ũtongoria kaunti-inĩ kana mbunge-inĩ ya kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ irakĩoneka kwaga gũkĩgũagũa, na nĩ thutha wa gĩkundi kĩa kana atongoria amwe kana arũgamĩrĩri a wadi amwe na arĩa makĩhuhaga kayũ ka mwahu wa UD kana wa Kenya Kwanza na makĩria kĩama kĩa UDA gũgĩkorwo magĩũkĩrĩra kana gũgĩkorwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno, makiuga atĩ agĩkoretwo agĩtabania mĩhang'o thĩinĩ na nja wa mbunge ĩno na njĩra ya gĩthũri. Gũkĩrĩ ũguo kana ona gũkĩrĩ ũguo mũtongoria ũyũ wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nĩ Kĩbinge nĩ akiugĩte atĩ kana nĩ akĩreganĩte na ndeto ĩno, we akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Jaya cikaro cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, MC atatũ arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũtetia ũtongoria wa MCA wa arĩa aingĩ David Mũrĩithi Kabinga, makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩagarara ihoto ciao. Personally have issues with the majority leader who we voted for. And again, after we voted him, he was a very good man. But as the days are going, he has now trying to manipulate everything. Na kĩonereria kĩa ndũgamano ya kĩũteti nĩ yumbũkĩte mbunge-inĩ ĩno, rita rĩrĩ gĩkuruhania mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno na MC amwe arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mwaho wa thirikari rungu rwa kĩama kĩa UDA. To an extent that when you don't bow to him, he'll just remove you from committees. Like personally, I've been affected. He removed me from the committee on youth and sports, then youth and gender, where I should be in. Atongoria ta MCA Mwamure Bosco Gĩchangi, Frederick Maina Wainoe na Thomas Mwangi wa Mukure maugĩtio na thengia wa gũkorwo magĩtwara mateta mao, mũtongoria ũcio akoretwo akĩaga kũmathikĩrĩria ona thengia wao gũkorwo magĩtwara mateta na kwĩrwo moria mũtongoria ũcio. The work of the leadership of the assembly is to represent the issues of the county assemblies, that is for the MCAs, to the executive and also to the governor. Kũringana na Gĩcinga harutĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya mbeũ njĩthĩ mĩthingi-inĩ ya kĩũteti, kuona nĩ akoretwo agĩtetera mbeũ njĩthĩ na kũria ciũria ciĩgiĩ ũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti. Kuona mangĩbatara macokio ma maminista, thirikari ĩmeraga makorwo makĩũria mũtongoria ũcio ciũria ũrĩa ũtakoragwo akĩmathikĩrĩria. Because we are young, we should be fought, we should be listened to. If you have issues, you should be there to listen as a leader. The issue of making sure no one is in good terms with the executive and even the governor, micromanaging even the executive, you cannot call a CC. The CC will call, then refer you to the majority leader. Ngucanio ĩno nĩ hakĩrĩ kwĩyumĩria kũrĩa mweri-inĩ wa ĩtatũ ma MC atano David Mathenge wa Faragwe, Kinyua wa Wangui wa Mĩtira, Waziri Moses wa Kanyeki-inĩ na Karo Mũrĩithi wa Karumande Daisy Gĩthĩnji othe makorirwo makĩhamũrithio rũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ ĩno rĩrĩa makorirwo makĩaga kũnyita mbaru thirikari ya county. Me myself have tried to talk with our leadership, mostly our majority leader, and wherever I approach him, he tells me that things will be okay, but going forward, things are not going the way we expected. MCA amugĩte atĩ matikũgũagũa ona kana kũmakio nĩ itua rĩrĩ, makiuga atĩ makoretwo magĩtetera mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Bad leaders can do to micromanage people. So if you want to do something in the assembly, you have groupings, and the groupings are the ones which are being used to manage people, micromanage people. So we the MCAs, we are against that, we don't want that, and there is no single day that we will support that. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Ngatho cia mwanya mũno Ng'endo nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩgie ngucanio cia ũtongoria na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtuĩka mweke tũikorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook @Muthingi TV. Ningĩ ona ũngĩkĩhiũka namba-inĩ ya WhatsApp nĩ 0794442544 ikia ndũmĩrĩri yako hau nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini, ndũgathiĩ ore mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba, no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ
muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi. Nyitanagira nanie Muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV, kihumo ria gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema megeka na ngonia kinu wira ndiraga na guko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Twagicokereria njitikiria ngikorwo ngikunyita ugeni oro ringi niguo tuikorwo tugithie na mbere na maria tugikuhariririe guku metha-ini ya Muthingi TV ari Mohoro Hwaiini na ni ati tukihiuka nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru na ni ati ngucanio cia kana cia mugunda gatagati ga thirikari na kanitha wa Kathoreki ni itigithitie gwakwo gwa cukuru wa ciana mwena uyu na kana wa mamilioni ma mbeca. Ngucanio ici ciukite tu thutha wa muingi mwena uyu gukorwo ukigiria kanitha uyu gukorwo ukiiriga mugunda uyu na kana kuiriga mugunda ucio uria wi cukuru-ini wa muthingi wa Kinongi nginyagia riria ngucanio ici cigaikorwo cikionerwo kihonia. Ngucanio cia mugunda ni ciumirite gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru na kanitha wa Gatoreki kuria waki wa cukuru wa ciana nini ECDC ugiretio guthie na mbere na gwakwo ni miena iyo yeri kina kihoto kia mugunda ucio kionekane. Sisi tuko na huzuni sana wakati tunasikia ni kanisa inachukua shamba la umma. Tuko na huzuni sana kwa sababu tunashindwa. Kanisa inafaa kuwa ikiongoza ama mstari mbele kutetea haki za wanakijiji, si ndivyo? Lakini kwa sasa kanisa ndio inaongoza kuzifinya. Sasa tunasikia huzuni sana, tunashindwa kwani hii kanisa inafuza malengo gani ya kidini. Kuringana na murugamiri wa wadi ya Naivasha ya irathiro Stanley Karaja augite ati mugunda ucio ni wa thirikari na ni wa gwakwo cukuru yo na kiara kia giko. Unawezaje chukua land ambayo belongs to public, ambayo hiyo land ni ya county government of Nakuru kwa sababu ECD na Damside ni devolved, alafu unatuambia ati serikali kuu
imekupatia land ambayo supposed to be managed by the county government, alafu ikapatiwa kanisa ambayo ni private, ijenge nyumba private. So sisi ndiposa tunasema ya kwamba land ambayo imechukuliwa hapo irudishwe. Vile tumeona ya kwamba even the process ambayo imefanywa it is illegal. Nĩatetete kanitha nĩ kũgeria kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũingĩ, na akauga atĩ nĩmegũikarĩte kwĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC nĩguo ĩke ũthuthuria wa mũgũnda ũcio. Kwa hivyo sisi tungetaka ya kwamba an inquest ifunguliwe, EACC iingilie, na tutapeleka hii makaratasi kesho. EACC iingilie tuone ni nani huyu ambaye anaenda anaweka land ambayo ni ya serikali, ni ya county, alafu anarudisha ati wana backdate 1996, lakini title inatolewa 2023. Mũthuri ũmwe itũra Pastor David Mushembe nĩaugĩte atĩ hĩndĩ ya kũgayania mũgũnda, kanitha, cukuru na thoko nĩ ciagairwo mĩgũnda, na akauga atĩ kanitha nĩendaga kwĩyongera mũgũnda wa cukuru thengia gũkorwo ĩgairwo waguo. Na vile sisi tumekuwa tukitenga mambo ya shamba letu ili tupeane mahali, kulikuwa wakati wote tunakutana, kunakuwa na hiyo minute inatekeleza ya kuonyesha hivyo tumesikizana. Kwa hivyo tulikuwa tunawauliza watoe hizo minute zile ziliwapatia hiyo ploti, usi, lakini hawana minute yote, wanasema ati walipewa na national government. So our surprise is how come that the national government radini yetu inaweza kuwa inapeana ikiwa huko ofisi namna gani, kitu ambacho ni sisi tumenunua na pesa yetu, ni sisi tumetenga kwa mahitaji yetu, na sisi tulikuwa nataka tuwe ikiwa ni library jengo hapo, ama kuwe na mambo ingine hata polytechnic, mambo ile inaandamana na shule. Nĩathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na tabarĩra iria ciabangĩirwo mũgũnda ũcio na matigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe amatunyũkithie mũgũnda. Hivyo imefanyika ni kinyume yetu, na sisi tumekataa katakata. Hatutaki hiyo shamba, tunataka ikae kulingana na vile tulipanga kutoka hapo wali. Mũthuri ũmwe wa kanitha ũrĩa ũtanenda kũmenyekana nĩaugĩte atĩ mena maratathi mothe marĩa marendekana na nĩmeharĩirie gũcaria kĩhonia kĩa ngahĩha icio kĩwatho. Siku moja huyu padri alikuwa amesema hii nazari ni yake, na tukafanya kesi na yeye huko kwa chief wa Kinungi, na alipatiwa barua akaambiwa na chief hii ploti ni ya wenyeji wa Kinungi. Sasa hata mimi ningetaka kujua yule alipeana nazari ya Kinungi ni nani, sababu mimi sijui. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Nĩ ngatho Triza nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na tũgũkĩhoka atĩ ona kĩhonia nĩ gĩkorwo gĩgĩethwo nĩguo tabarĩra ĩyo ya waki wa cukuru kana irathi cia arutwo anini nĩcio ECD gĩkorwo igĩthiĩ na mbere. Rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ ngucanio gatagatĩ ka aikari a Mwea hamwe na nyamũ cia gĩthaka ya gũgĩkinya mũthia, na nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KW gũkorwo rũgĩthokia makĩria ma njogu 50 rũnyanjara-inĩ rwa Mwea. Kũringana na ũrĩa ũragĩtongoria mĩhang'o ĩno kana mĩhang'o ĩno nĩwe Alex Koech, akiugĩte atĩ njogu ici ciagĩkorirwo cikiuma rũnyanjara-inĩ rũrũ mwaka-inĩ wa 2022, nake mwandĩki wa rũhonge kana mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ rwa KWS mwena ũyũ wa Mwea kana wa Embu nĩwe Lagat, nĩ akiugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na hathara nene na ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩirwo nĩ njogu ici, na makĩria wanangi wa irio cia mũingĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire ũgĩthiĩ hathara nene gũkorwo makĩmarĩha. Major Alex Koech, mũtwarithia wa ndege wa KWS ũrĩa aratongoretie mũtaratara ũcio wa kũthamithia njogu, nĩaugĩte njogu ciathamire kuma gĩcigo kĩa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Mwea mweri-inĩ wa Oktoba ciĩ nini na vuvu wa kavinda iciaranĩte na gũkinya makĩria ma njogu 30. Nĩaugĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka njogu na andũ. Okay, my name is Major Retired Alex Koech. I'm a helicopter pilot, Kenya Wildlife Service. We have been having an operation here removing elephants from the community. Elephants left this place, this park, Mwea National Park, last year, October. When they left last year, October, they were less than 20. Now, when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads
So we have to control vehicles when we are crossing with the animals. Animals don't want to see people or vehicles passing the road. Augustine Lagat, mwandiki wa kampuni ya KWS County area ya Embu, niaugite Virigiceni irari na umithio thina iria macemanĩtie nayo ni migunda iria yathukangitwe ni njogu na no nginya mangirarĩvire arĩmi. Kwa majina ni Augustine Lagat, mimi ndio county warden Embu. Kazi ya leo imefana sana. Tumefaulu kurudisha ndovu ambaye zilitoka nje ya park mwezi wa 10 last year. Na wakitoka nje ilikuwa chini ya 20. But wengine wamesalia kwa hiyo forest ya Kengen ambayo inapakana na Mwea National Reserve. Shida imekuwa ikisumbua wananchi, kuleta distractions, sana mambo ya groups. Esther Cherop, murugamĩrĩri wa rũnyanja rwa nyamũ rwa Mwea, aratarĩria gĩtũmi kĩa njogu ino gũthama nĩ ng'aragu ya mwaka wa 2022 na gĩtũmi irarĩ rũĩ rwa Thiva kũma ĩgĩcũngĩrĩria mũvaka wa rũnyanja rũu kuunĩka. Mimi naitwa Esther Cherop. Mimi ndiye warden Mwea National Reserve. Mbuga hii mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4, ndio ikafanya wanyama wakatoka nje, kwa sababu hiyo Thiva River huwa ni boundary ya hii mbuga. So walipoona kwamba hakuna maji, ilikuwa rahisi kwao kwenda upande wa Kengen. Ngĩribotera Muthingi TV, mbĩtagwo Mwende wa Mbere. Haya, cia mwanya muno Mwende wa Mbere ni tondu wa riboti iyo njega kumagia kuu kaunti ya Kirinyaga. Riu ndirakenda tukiyoke nginyagia kaunti-ini ya Machakos, na ni ate ruhonge rwa dawa na mithaiganiro rutite mukana wa kuongerereka kwa ikuo na makiria iria ciongererekete kumana na uhuthiri muru wa dawa. Kuringana kana ari mwena wa Machakos muikariri giti wa kuruta maurutani ruhonge-ini ruu ni Francis Demoni akiugite ati ni makiambiriirie mubango kana mutaratara wa gutigira ni magithomithia muingi iguru ria uhuthiri wa dawa, na undu uria augite ni ati ni uguteithiriria hari kuthii kana gwithema na hathara iria ikiumanaga na uthuka kana na guthuka kwa dawa, kuona ati ni marikoragwo makimenya hindi iria dawa ici cikiagirwo gukorwo igithuka. Ni riboti tukihaririirio mwandiki tuti Bacia wa Wanjere. Nĩ mũkana ũrĩa wĩkĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩa rũhonge rwa kũruta morutani ũhũthĩri-inĩ mwega wa dawa cia thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ Francis Ndemo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ikuũ iria ikoragwo igĩcũngĩrĩrwo nĩ ũhũthĩri mũru wa dawa cia thibitarĩ. Francis Ndemo. I'm here as the chairman of the Training and Assessment Technical Committee of the Pharmacy and Poisons Board. I'm also the Dean of the School of Pharmacy in United States International University. We're here in a workshop. We're trying to develop a document that will guide pharmacy practice in this country. As you all know, medications now are considered as almost a third leading cause of death. Augete rũhonge rũu nĩ rwanjĩtie kwĩharĩria gũthondeka motaro megiĩ ũhũthĩri mwega wa dawa ici. Kũringana na Ndemo, mataro macio nĩ makũigithia wĩigĩrĩrĩku harĩ kũhĩmbĩria ũgitĩri harĩ mũingĩ na ũheani wa dawa ũrĩa kwagĩrĩire. There's a safety issue, and there is also an issue of inappropriate use of all medications. So we're trying to come up with a document or guidelines that will help us to ensure that we give the best of pharmaceutical services for this country. Oho nĩ ugĩte nĩ gũgũkorwo na mogarũrũku ma ũkinyanĩria wa dawa hamwe na gũtigĩrĩra dawa nĩ ikinyanĩirie ikero. As I said, there is a big issue of drug-related morbidity or deaths that occur from this one. So the guidelines will address the safety issue. There's also an issue, you've had cases where drugs are expiring and are costing billions. There will be an issue of supply chain management. There's also the issue of manufacturing of poor quality products. This will be also partly be addressed. Nĩongereire na kuga nĩ makũruta mataro kũrĩ endia aheani a dawa chemist-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arwaru nĩ maramũkĩra motungata mega na dawa iria ciagĩrĩire. So what we're doing now is to articulate the levels of practice so that we can train the pharmacy personnel to attain those competencies that are required to give the best of care to our patients. Nĩ athiĩte na mbere na kũruta mũkana kũrĩ aheani a motungata maya
Gũkũ akiuga nĩo magakorwo magicokia ciũria mangĩnyitwo makĩaga wĩigĩrĩrĩku heani-inĩ wa motungata ma ũheani wa ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. They will be held responsible for what happens to the patient. They will have a shared responsibility, but there is to ensure that the drug therapy the patient are getting is number one, it's most appropriate. Number two, it's as safe as possible. Number three, is the safest possible. And number four, that the patient is able and willing to comply to the instruction to get the best outcome. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bacia wa Wanjere. Nĩ ngatho Bacia wa Wanjere nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũgĩcoka nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ thutha kana thikũ nini tu thutha wa thirikari ya kaunti ĩno ya Kirinyaga ĩgĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Mobi Waigũrũ gũgĩkorwo ĩkĩrugũria thibitarĩ itiganĩte cia mũingĩ. Rĩu thibitarĩ ici nĩ cikĩandĩkithĩtie namba nene ya mũingĩ kana ya arwaru arĩa na maragĩkinya gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata thibitarĩ-inĩ ici, kũringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ici na arĩa marĩtie na andĩki a mohoro maugĩte atĩ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaurwo mũrigo mũnene na kumana na tabarĩra ĩno na ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩrugũrio kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ mĩhetũku. Thibitarĩ igĩrĩ njerũ iria ciahingũrirwo mĩeri ĩrĩ mĩhetũku nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ ciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru arĩa mokaga gwetha motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. I'm the lab technician at Kirinyaga Health Dispensary. I test around 15 to 20 patients with different tests. Thibitarĩ icio iria imwe na wa Matandara Mwea na wengĩ ĩrĩ rĩa Kithiga gĩcugu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga nĩ ikoretwo igĩtũmĩkĩra makĩria ma andũ 17,000 thutha wa mĩeri ĩrĩ kuma cihingũrwo. Kuma labu ya Njĩrĩria nĩ gũkoretwo na arwaru aingĩ magĩũka nĩ ũndũ tene marathiaga kũraihu Kabare, Kianyaga, Kĩrũgũya kana Kutus. Arwaru gũkũ nĩ akendu mũno kuma labu ya Njĩrĩria to services ciothe maraheo ni free, kuma labu consultation na nginya dawa. Thibitarĩ icio irĩ imwe cia thibitarĩ 19. Gavana Anne Waigũrũ nĩ augĩte kũngĩkorwo na maũtungata marũmu thibitarĩ-inĩ icio nĩguo kũgĩa na ũnyihu wa namba nene ya arwaru mangĩtĩkĩra thibitarĩ ya level 4 na level 5 makorwo magĩtungata mĩrimũ ĩrĩa ĩ ũgwati. Project iria twĩnacio cia thibitarĩ Kirinyaga nĩ ta 20 na tũbingũrĩte rĩu ĩno nĩ ya kenda na kwĩna ingĩ 4 injeterere nĩ ndĩku koguo tukinyie 12 na kwĩna iria in progress. Arafu thibitarĩ ya Kianyaga nĩ muonete nĩ turamĩambararia tũmĩrute level 3 tũmĩtware level 4. Margaret Nyambura nathi wa thibitarĩ ya Matandara nĩ augĩte gĩcunjĩ kĩa arwaru 90 nĩ maheagwo ũtungata o mũthenya. Kuma thibitarĩ ĩno yahingũrirwo nĩ tukuga nĩ thengio tondũ kuma yahingũrirwo nĩ tũhotete kuona arwaru aingĩ na nĩ tuonaga approximately arwaru 90 o mũthenya. Nyambura nĩ augĩte kuma thibitarĩ ya hingũrwo nĩ gũkoretwo na namba ya andũ arĩa makoretwo magĩcaria motungata na mĩrimũ ta cukari na kwambatĩra gwa thakame. Thaa ici nĩ tũhotete kuona kũrigita mĩrimũ ya cukari itũũra-inĩ rĩrĩ, mũrimũ wa kwambatia thakame ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno. Joseph Kamau mũikari wa Githiga nĩugĩte kũhingũrwo kwa labu nĩ kũnyihĩtie gũthiĩ thabarĩ ndaya ya gũcaria ũtungata na gũkũria ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mimi ni mkaaji wa hapa Githiga. Tangu hii laboratory ifunguliwe tumefaidika sana. Hivyo kama ni samani ningeenda Kianyaga ama Kĩrũgũya. Kwa hivyo Githiga, wakaaji wa Githiga tuko na bahati sana kutoka kwa Waigũrũ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Uni wa Wambui. Nĩ ngatho Uni wa Wambui nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega kumagia kaunti ya Kirinyaga, na tũgĩtigane na icio tũkĩiyũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu na no ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ atĩ gavana wa kaunti ya kana gavana wa kaunti ya Kiambu ũmũthĩ nĩ akĩrugũrĩtie mũbango wa waki wa thibitarĩ ya level 4 na nĩ kũrĩa mwena wa Karuri. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ mwena ũyũ na kũmateithĩrĩria na kũmaũra mũrigo mũritũ wa ũrigiti na ũrĩa magĩkoragwo magĩthiĩ gwetha matũũra-inĩ matiganĩte. Thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo na nyũmba itiganĩte arĩ hamwe na cia gũkomwo nĩ arwaru marĩ hatĩka-inĩ ũndũ ũmwe na cia maternity. Nĩ mĩhang'o ĩgĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno Ti Kimani wa Matangi.
hospitali ya Karoli, na kwa sawara wagonjwa wanakuja hospitali kwa mahututi. Hao wagonjwa wanafaa wapelekwe mahali inaitwa bururi ili wafanyiwe ile inaitwa resuscitation. Tuko na mahali ya madaktari kufanya consultation, na iko na mahali ile wagonjwa wanapimiwa pressure na mambo kama weight na vitu kama hizo. Kwa upande mwingine bwana governor, tutakuwa na pharmacy, tutakuwa na mahali ya x-ray room na pia mahali ya ultrasound room. Understanding I get from them kwamba kwa hii hospitali mzee tugetigane na icio ciegie urigiti riu tukihioge nginyagia kaunti-ini ya Narok, na ni ati governor wa kaunti ya Narok ni Patrick Ole Ntutu ni agiteteire thirikari ni wongerereku wa mathogora ma maguta guku bururi-ini, akiuga ati uyu ti wendi wa thirikari no indi ni thina wa kimabũrũri, akiaria hindi ya uruguria wa tabarĩra itiganite mwena-ini tabarĩra itiganite matũra-ini ma Emurua Dikil Kilgoris. Ntutu ni ahoete a Kenya gukorwo na ukirĩrĩria kana kuhe thirikari kahinda kaiganu niguo ikorwo igithingicira mathina maya. O hindi ĩyo ni akiuritie mwaho wa mũng'ethanĩro gukorwo ugithemana na kuhuguia muingi iguru ria ndeto ino ya mathogora ma iguru ma maguta. Munasikia kwa hii radio watu wengi wanazungumzia mambo ya mafuta, mambo ya hali ya maisha imekuwa juu. Mimi nataka na niko na matangazo mzuri, na mimi naelezea nyinyi kama watu wangu na watu kama watu ya Kenya kwanza, ya kwamba mafuta sisi ya mafuta kwa Kenya tunanunua kutoka nje. Sasa kitu ya mtu ile siku ataweka bei atakuuliza. Mnasikia hiyo? Hawezi uliza hii mafuta tunaleta kutoka Ulaya. Tanzania ukiangalia mafuta iko karibu na ya Kenya. Ya Uganda iko juu kidogo. Ya hata ukienda hizi East Africa countries siko juu kidogo kuliko Kenya. So, mkisikia hii radio na mzee wetu wa kitandawili akitangaza kwamba ati Ruto amepandisha mambo ya mafuta, sio Ruto, kwa sababu sisi hatuna hiyo mafuta, iko kwa Ulaya. So, mkisikia hiyo kelele sana kwa TV na radio, usiseme ni William, hata kama ilikuwa ni mtoto ya Raila kwa hapo, bado tu mafuta ingeongezeka. Sijui kama tunapatana. So haiwezi saidia hata mtu akipiga kelele na aweke sufuria kichwa ati kulalamia kwa sababu mafuta imeenda juu. Mafuta juu sio kwa sababu ya Ruto ama kwa sababu ya Ole Ntutu, ni kwa sababu mwenye ambaye anatoa mafuta huko Ulaya, kuna vita inaendelea huko Russia, hiyo ni moja. Mambo ya pili, huko Ulaya karibu baridi ingie. No wega no wanakĩigua yakaya menya nĩ ndume riboti kumagia kaunti ya Narok nĩ ũragĩtũhe mweke ningĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩria oro hanini, ndũgagĩkorwo ũgĩthiũra mĩtambo nĩ amu gũkũ ngĩkwĩraga tũtigũkũheaga cia nginyanĩrio kana cia mĩhuhu, no ĩndĩ tũgĩkũheaga ndeto thuranĩre ndeto irakũhutia o we nginyagia hau haku njagĩthiĩ na mbere na gũtwĩhokera wĩroreri waku njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ngĩcokeria na mangĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi.
hihi ni ukoretwo ugithumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamari twajitagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega, kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio, ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe ithathatu ithathatu mugwanja igiri kenda kenda, na no tucerere wabici-ini citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-ini ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Na nĩ twagicokereria twiko tukiyuka nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ aikari a gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia nĩ magĩikĩtie thirikari kana nĩ magĩikĩtie rĩtana thirikari nene gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa ngava na kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ mũingĩ kũgerera arũgamĩrĩri a wadi. Maugĩte atĩ kana rĩtana rĩũkĩte kũrũmĩrĩra arĩa marabatara kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo makĩongerereka, makiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa makoragwo magĩthukĩrwo gĩtigĩkoretwo gĩkĩmaigana. Basari mheshimiwa ameweza kuwatunuka kwamba mheshimiwa Jane Wangeshi Kagiri tunaendelea kupatiana pesa ya basari ambayo tumepeana shilingi milioni 3 katika kaunti yote nzima, na ile pesa ya vikundi tutapeana ni shilingi milioni 9 ambayo inatakikana isaidie wamama wetu, vijana wetu na hata watoto wetu ili waweze kujiendeleza. Ila tuombi ni kwamba serikali iangalie kwamba facilitation ambayo wanapatia women rep, hiyo pesa kidogo ambayo wanampatia inakuwa kidogo sana, haiwezi fikia jamii ambazo zinahitaji zaidi, kama vile jamii ya Wapokot, Waturukana, Samburu, wale ambao wanaishi katika hii area wana mahitaji mengi. Ukiangalia wote wanatazamia hiyo GAF, na hiyo GAF ukiangalia pesa ambayo inakuja kwa GAF haitatoshelesha mahitaji yao. Na tunamshukuru sana maana ametuletea maendeleo kubwa sana na ametufungua macho. Tunashukuru pia kwa vikundi ambao wamepokea mazawadi kama beehives, wengine wamepokea vikombe, masufuria. Group wa na Mayana Women Group tumepata pesa ya mama, tunashukuru, tunasema asante. Hiyo pesa tutaenda kununua naye shanga, tuanze kushona na kuuza. Tunasema asante na tunasema kina naona wakisaidika, wakipata hizo pesa wataendelea kuuza hizo mchanga, waendelee kusaidia watoto wao wa shule. Tukiuza tunalipa naye watoto wa shule. Primary school watakuja na watunuku na rũgambi rũu nĩruo rũgĩkorwo gũtũhingũrĩra rigi wa kũingĩragia nginya kũrĩa iharo-inĩ, nakuo tũgakĩrora ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩriũngana. Nĩ atĩ kĩama kĩramataga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ kĩa NOK manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Makueni nĩ makĩrĩkĩtie gũtabania mathomo kũrĩ kana mathomo ma thikũ 2 mwena wa wote, kũrĩa mũbango ũyũ ũragĩtabanirio na kũnyabarĩrwo nĩ rũhonge rwa ciana mbeũ njĩthĩ na mũrutĩre wa wĩra wa kaunti ĩno. Kothi ĩno ya arũgamĩrĩri ĩrathomirwo nĩ makĩria ma arũgamĩrĩri 100 kuma kaunti ĩno, na kũrĩa kana marahinyĩrĩirie bata wa gũkorwo magĩkũria taranda na makĩria cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe kana cia gĩkĩro gĩa thĩ. Sanction yako ni 2 years, 1 year, tafadhali kaa nyumbani, serve sanction yako. Uzuri wetu sisi hakutupeleki jela, tunaambia tu ondoka kwa sports, si ndio? 3 times
within a span of 12 months, we can file a case against you for tribunal. Okay? So give ama utupatie wrong information. Tukuje tukumiss ama utupatie wrong information. Okay? That is doctrine. If you try to participate in sports, okay, then you might be given multiple, you know, that would be multiple violations. So you can be given even a lifetime ban. We make money, we mingle, we go to places, source of livelihood for our families. Nacio mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa matũ manene kana gĩkombe kĩa UEFA Champions League nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩhũrwo cabi ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa timu ya Man City gũkorwo ĩkĩiyũkia ũhotani kĩmera-inĩ kĩhĩtũku. Kĩhĩtahĩtano kĩnene arĩ nũ ũgũkorwo ũkĩiyũkia ũhotani kĩmera-inĩ gĩkĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maũndũ magũkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ, na kũrĩa Milan magũkorwo makĩnyita ũgeni timu ya Newcastle, no PSG magũkorwo magĩcũgania na Dortmund, no Shakhtar Donetsk magũkorwo magĩthimana hinya na Porto. Man City magũkorwo makĩũrania nũ ũĩkagi na Crvena Zvezda, na Lazio nao magũkorwo makĩmenyana na Atletico Madrid, na Barcelona magũkorwo magĩitana thigino na Antwerp. Riboti hiyo ĩgiĩ cia gĩkombe kĩa matũ manene nĩcio UEFA Champions League nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwaiini, na rĩngĩ mũndũ ũyũ tũti wa mbui wa nja ndũgũcoka kũhahithia na marĩtwa ndĩrũmage kanua gũkũ na watikĩrĩ ũndũ. Na hau nĩyo ndagĩkĩra gaturumo njĩtĩkĩria gĩko ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Tikari Steve ndaikuona, mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevin the Minister, na nĩ wakĩũria mũno ndikĩũĩ wagĩhithire kũno gũtikĩrĩ ũhoro no wakĩnjĩra ũkĩrĩ kuo thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo TJ Nisi Njũgũ, na ngatho cia mwanya mũno Waithĩra Gacaga. Mũndũ ũgwĩtwo TJF Blue, ngatho cia mwanya mũno nĩ wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ na gwĩtwĩhokera wĩroreri wa kũrwo ndagĩka icio kana o ithaa rĩu rĩragĩthiĩ gũturwo, kana ndikĩenda ngakiuma ũguo nĩ nyendaga gũtigĩra ithagũmia rĩahota gũkorwo rĩgĩgũteithia. Na harĩ karũgano gagĩkoragwo gakĩheanwo ka njogo yagĩkoragwo ĩkĩũria kũrĩ kĩarĩ mbũri ĩthĩnjwo, no rĩrĩa ageni magĩkorirwo magĩkinya magĩkorirwo makĩenda njogo. Ndikĩũĩ hihi we wanagĩkorwo ũkĩendithĩria arĩa mũgĩkoragwo mũrigainie kana arata aku ona kana thũ ciaku maũru maita maigana. Menyerera ũkanakĩenja irima wĩcirĩtie atĩ makũgwa ũgĩũka ũkĩrĩhaũka arĩa. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩenja irima amba wĩthime wone kana we no ume. Niĩ ndihĩtĩirio na ndirĩ na ũrũ na mũndũ, no nĩ wega kũgereka mũgambo. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo ti wa mbui wa njaũ, nĩ ngatho cia mwanya mũno no ndakĩrũma ũrĩmi. Ngatho cia mwanya mũno andĩki aitũ a mohoro arĩa othe magĩtigĩra nĩ makĩriũnga kaunti ciothe na magĩtũmenyithia ũrĩa ũgĩikarĩte. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Tael, nĩwe mwerekeri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo na Ri nĩo makĩrĩ thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo ti Graphics. Ngatho cia mwanya mũno nĩ hau ona nĩ gwĩtĩhokera wĩroreri waku. Ngiuge atĩa Ngai wa muoyo arokĩtara na arokũmenyerera nginyagia tũgagĩcemania haha mũthĩ wa Jumamothi. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.